tata wanyu wa ngogo haha ni acokereria ringi muthenya wa umuthi muhana atia mwatinda atia ni ndoka na ndimwiraga mungiona ni ndakinya mukamenya maundu mothe ni mega tondu ndehaga maundu marahota gwaka misi maundu mwaki na ngoragwo njikite uthuthuria nigetha ndehe maundu maria ndehaga haha. Topic ya muthenya wa umuthi ndienda kurehe topic hana atia mundurume wi camari ni uriku kana mundurume wi murio ri ni uriku na ngirehe topic ino ri ni njaritie muno na atumia na makanjira mundurume mwi murio ni uriku ndirehaga topic ndehe oro uguo nda tondu ninge na hire muranyandikira ri ni kwandikiro nyandikagiro message WhatsApp ni ngero tata wa ngoyo utataria topic ino tata wa ngoyo tarehe kaundu gaka koguo topic ino ndenda kwaria muthenya wa muthi ya mundurume wi camari ino no atumia manyandikire makanjira ni turenda mamenye mundurume wi cama akoragwo hana atia kana mundurume wi murio akoragwo hana atia mundurume angigwika ri ithuĩ atumia makenagio niki ungimenya atia mundurume ucio ena murio mundurume ena murio hihi ri akoragwo ahuana u iyo topic niyo ndenda kwariria muthenya wa muthi na ndaugire nie boy child ngumuhangira until the last minute nie ndikonoga ni indui so iyo niyo topic ya muthenya wa muthi muigwe mwe karibu sana kuri ageni ni ndamunyita ugeni mukuhiririe nigetha tutwike akwaraniria na ngakena muno ni tondu wa support yanyu ni hari na topic ndarehia muno ya kindu gigwita ngwati na topic ya andu ni maramikenerie muno na marachangamukira na kuri ara marahurira thimu makanyandikira mario kuri mari Ngai amurathime muno na mwike wega na ndimwiraga ni uteithio mungiota kundeithia naguo munene ri ni wa gutikira tugo cia kuleki na gusubscribe thini wa channel ya tata wa ngogoyo ucio tu noguo uteithio ria ngoragwo ngihoya kuma hari inyui na ni hari undu ndienda kumwira muthenya wa muthi wira uyu ndutaga ri ndukoragwo wi wira muhuthu uguo hana kinya handu ngaigua ta ngoro ni hinya hana kinya handu ngaigua ngoro yakwa inamite ni tondu ni kuri andu manyandikagira makanuma ni kuri andu kinya mahuragira thimu makanuma WhatsApp ni ugakora mundu ni agwikire kindu gitari kiega WhatsApp ni ugakora kinya mundu ni awikirie mbica ari njaga ni tukire maundu maingi muno tiga tumenyaga ati ni hari andu mateithikaga ni tondu wa topic ino tondu ni andu aingi muno mahuragira thimu makanjira tata nie kuma hinde wambirie topic ino ri nie muci wakwa ni warugamire nie tata kuma hinde urambirie kugona nona ri nie maundu makwa ni macenjetie mwikire wakwa wa maundu ri ni ucenjetie ndamurano yakwa ri ni cenjetie hinde andu manyandikira message tecio ri ni njigua de encourage muno tondu ni nyona nie ndirutaga wira wakwa ati wira nigetha nie benefit aca nie tiko benefitaga na ni mano mumenye tiko benefitaga nie gutire mundu ndanoka hanga mwira ahyo na nduruka na ahothere koguo nie njukaga ha ni kwirutira ndirutagira ngoka kubundithia andu koguo mutikauge ati ni benefit nene ngoragwo nao nie njuka ha nigetha ndimubundithie ngoya time yakwa ngoka nigetha tuthome hamwe na inyu na koguo ngoro yakwa rimwe ni njigua iganite na ngaigua ta ingetiganiria tiga tunjokaga menya andu aria ndeitheirie haha na andu aria mateithikite haha ri nie ingi muno gukira ona andu aria angi marekate marahura tondu ringi ni ukuhura ni mundu umwe eri nacio marahura ri no ngenaga tondu no meruragira channel yakwa nie guti mundu njitagia mbeca no unless wende kuni support in a good career by in your own will regulator kuni support taru ndi ndafatara kamera nigetha gutage gwika ati nigetha expand wira wakwa kamera ni renda mbeca nyingi tondu ndirenda makiria ngirigana ria kindu ni ndenda na nie ndire mundu ono mudana kirogo ngera ndumira ona ciringi ndire ndakirogo ngetia mundu ciringi nie tondu nie ndingenda mugenda okire akuhoya njukaga ha nigetha muhote gwikate muhote guteithika koguo ri thii na mbere na kunyitirira aria manyandikagira nginya message cia kunyumiriria Ngai witu amurathime no ndanomerio ni arata aingi na ndi mashabiki maingi muno mari manyumagiria ndina Jimmy wa Gatundu ni anyumagiria muno ndina Steve wa kuma Limuru Steve ni anyumagiria muno ndina murata wako muno witago wa Ngai ndikwenda kumutengura ni aremenya ni anyumagiria muno she's my big sister ni anyumagiria muno ndina andu aingi aria mekaga ate manyitanagira na nina makanyumiria koguo ni tondu andu acio manyumagiriria ri nikio ndi haha ndingihota kumugweta muri othe nikio ndi haha ni tondu wa we unyumagiriria ukahe mwihoko no kanjira undu uria ureka tata wa ngogoyo ni undu mwega hau tiho nyuma reke tuingire topic ya muthenya wa muthi now mundurume wi murio ri akoragwo hana atia acio ni atumia marauga nie ti ni ndirauga tondu it is their own experience mundurume ndari eika akamenya ni ari murio o tore mutumia atari eika akamenya ati ni ari murio koguo haha ni atumia maraja mundurume murio ri akoragwo hana atia point number 1 mundurume wi murio ni mundurume wothe urokia na muti wake ukarugama ndungiguire mutumia wina murio na muti waku ndwekaga ati muti waku ndurugamaga
wahota ukorwo imudume na ni tondu andu nimethukagire na maundu maingi ri wathii wika mutumia ri muti ugeka atia muti ukarigoya ta maigoya no kagwa no karimo ni wika no karimo ni wika wira ni kuruta wira mutumia ucio aumaga hwariki aumaga hau ari mundu disappointed ndakenagio niwe koguo ri mutumia ucio athire uga ucio ndacemani na mudume utari na muri ona hanini tondu aki tondu uria mutumia a experience undu ata expectaga koguo mudume wa mbere point number 1 ni mudume wothe ukagia mudume wothe urugamagia cuma yake nikagate nirugamaga neke handa wega ndikucire ni mwanyita wega mundu ukagia akarugamia wega cuma yake ikehanda wega taitimo ati ni kuhota wika atia ni kuhota kuingira ni kuhota kuruta wira wega ati ona waigero gitoero hau ri ni ukuhota wika atia ni ukuhota kuria gitoero giki wega iyo ni quality imo ya mudume wiki mudume wicama. Point number 2 ya mudume wicama ri ni mudume uria uprepareaga mwendo wake matanambiriria gwikana. Ni kuri arume aingi muno mataprepareaga endwa ao mundu uyu okaga arugiriire mundu wake ta muithikiri fata wake ni aingire mwike acomoke aume athie ucio ti mudume wicama na hiki ni manjirite manacemania na arume a mithembe muno ati mudume okaga amurugiriire wenderamenya kana muhiki ni endaga guthondekwo wega kana ku prepare mudume ni oke amurugiriire ungienda muhiki ature augite mudume wicama take your time to prepare that woman. Prepare mutumia ucio make sure ni atwika prepared ati ono ngingira hario na kuheka meya kuigira hao na gwikira thani ri ni aramenya fiu ati weri prepared na ni egukenerera undu uriku ni egukenerera undu ucio ni ndungihenia ati ni uguka undugire na ndu ni prepared njigwe wega njingeigwa wega ni tondu wake undu uyu ni wakwa nie na ni waku we na wi haha nigetha twikete nigetha tukenerere ndamurano kana gwikana ri gutikoragwo ati no gwita ni hakoragwo na gikeno kiu mugakenerera muri yothe yani gikeno pleasure iho mugakorwo mwiki inyuothe ni mwakenerera kana ni muigwa cama wayo. No riu ongikorwo we ukaga ndu prepare mwendo waku ndumuhutagie kuria kwagirire nginya utigire mutumia ni atwika ready kuingira mutumia ucio angiuma hau aumaga hau akumenete muno tondu mutumia no mwaka umu prepare atumia tutikoragwo tuhana arume mutumia no mwaka umuhurutire nginya make sure ni eka ati nginya make sure ni okia wega piu na ndungirigwo ni mutumia okia koguo prepare mutumia wega o make sure mutumia ucio ni eka ati mutumia ucio ni okia wega nigetha no kingira haria ri mutumia ucio ndaraigwa thina mutumia ucio ndaraigwa ruo no ukiorugiririe mundu umutigire iroruha umutige ni wa mukahurania tondu mundu ucio ari dry no hinde wa prepare mutumia akatendera ri ona ukingira haria ri mutumia ucio ni ekaga ati mutumia ucio ni akenagirira numaga hau akiugaga atiri ni ndacemania na mudume ucio auma na sama no ungika mutumia ta mu prepare mutumia ucio na guti handu angitambura sama waku. Point yengi ni iriku ya mudume wicama. Point yengi ya mudume wicama ri ni mudume wothe ukinyagia mutumia kindu gitagwo climax. Ni njaragia uhoro wa climax muno haha na nigetha mutumia akenere ndamurano ri uthiaga atia kana niki gitumaga mutumia akenere ndamurano mutumia akenagirira ndamurano hindi acemania na mundu ra mugutha wega nginya akaigwa ni akinya akaigwa ni akinya climax ukinya climax mutumia ri to mwako korwo na njuguma nene asha ti njuguma nene ikinyagia mutumia climax thondeka mutumia ku nginya make sure ni eka ati mutumia waku ni akinya climax ati ni eka ati ni aita ucio niwe mudume uria wicama na ndukana make mistake we mudume wana wigira haria wambe wite ndukanaite mbere ya mutumia aboreke mutumia waku akinye climax wona arikia ri ona no mukinye climax maita meri matatu wona arikia na wona ni atuka satisfied nawe wikete nawe ruwa ita
itomuhaka we tiwega muthuri kwambiria gukinya climax tondu athuri aingi magikinya climax ri aingi ni kungorota mangorota gukona mundu ni egarura kugurira ndina na gikate na gakoma koguo ni wega wambe ukinyie mutumia climax reke ngwire nikio muonaga atumia bakiuma nja wa ihiko magithii gucaria mundu ukumukinya climax na mundu mecio winja angimukinya climax egutura athiaga kuri we ondete ona utekumenya agathii gwikwo niwe tondu ni he handu akinyagio haria we utari wa mukinyia koguo ni mundu mecamania uriku mundu mecamania uria ukinyagia mutumia climax mundu muria ni uria utumaga mutumia aite ungituma mutumia aite mutumia ucio egutura akurumagirira ni tondu hari na kaundu karia ekire atia ni tondu hari na kaundu karia aiguire koguo wi mundume ogikorwo ni ukwenda gukorwo wi mundume we murio ta make sure ni wakinya mundu waku climax ta make sure ni wamuthondeka wega ni uga mbu mugithie mbu piu mundume wicamania uria ugithagia mutumia mugithie mbu piu na timbu ya kuigua uru ni mbu tondu ni araigua wega point ya mwisho ria kwaria ri ndikwaria point nyingi kwaria point nyoguo point ya mwisho ria kwaririria ri mundume wicamania uriku wanaigua mundume akiata akiuga atiri nie madi muti munene ni uyu njikaga mundu agakena no wakuria mundume muti munene niwe ukenagia mundu wahota gukorwo na muti munene muno no giciria mundu ni gukenerera arakenerera ri kumbe mundu ucio arakaya ni tondu wa ruo wikire mundu nginya muti wi hakuhi kumira na kanua ni tondu wa uria wi munene mundu ucio ndakoragwo agikenerera mundu ucio akoragwo akiuga mbu ni kuigua ruo koguo mundu mwicamania uriku kana mundurume murio ni uriku according to uria ahiki marahe safi yao mundurume wi murio ni mundurume uria wi muti medium ndari na muti muraihu na ndari na muti mukuhi muti wi medium ahiki ni makenagio muno ni mundurume uria wi na muti medium ni tondu wake ni tondu andu acio mekanaga wega ndari handu araigua pain na ndari handu araigua ahinyirirekire ni tondu muti munene ni ukuha mundu uyu ni ukumuigua theru mundu ni akuigua ruo magacoka makoga nako kamuti karia kanini ke ma prefer medium ri nako karia kanini ri ni utindio kanyitirie gagicomokaga utindio kanyitirie gagicomokaga koguo ri ndungienjoy uria kwagirire kana ndungikenera ndamurano uria kwagirire onokorwo mamwe ni mombire ma Ngai ndungikenera uria kwagirire koguo makauga atiriri mangi prefer muti wi medium ucio niwe mundurume uria wicama koguo ndagweta maundu maigana undu wa mbere abo prepare mwendwa waku utanamba kuingira kamei-ini gake kana utanamba kumwika abo prepare make sure mundu ni ekate mundu ni atendera na ni wamuhaririria wega kuingira ucio ni undu wa mbere undu wa keri ni uriku make sure mutumia uyu ri ni wekate ni wamuhaririria uria kwagirire ni wamukinya kindu gitagwo climax kana orgasm ati ni ekate ni akenerera undu ucio ni ugini uriku ni wa muti ndukauge ati tondu wina muti munene muti ucio ni wokinya mundu waku climax aca muti medium ni mwega ndugaki exaggerate ningi muno haya undu ucio wa mwico ndauga ni undu uriku undu wa mwico ndauga ni mundume wothe wina muti urarugama wega muti urehanda taitimu icio nicio cia qualities cia mundume uria wiki uria wi murio according na safari atikite ya ahiki hwaine wa muthi gukinya oro hau na ndimwira oro ringi ni wanyu tata wa ngogoyo ndimurehagira maundu mwaki haha ndimurehagira direct mwaki haha tondu ni ndenda mwikete ni ndenda ndugu yani relationship yekete cigacire relationship ya ndora mahikanite ni cikoro cinjega muno na andu ni makenagira muno nie ndie ugaga andu mekane matahikanite njugaga andu mekane mahikanitie tondu uguo niguo kiugo kia Ngai kiregwa koguo ri njukaga ha nigetha hote guteithiriria andu mamenye uria mangihota guikara thiini wa micii yao oro ringi ndimwira ni nie wanyu tata wa ngogoyo the one and only one hwaine wa muthi ndenda gukinyia haha na ndimuririkania oro ringi uteithio munene mungihota kuhe ni wa gwitikira gushare kulike na gusubscribe thini wa channel yakwa na wana mweka uguo ri ni ngukena reke nginyie hau Ngai amurathime muno ni ndimwendete na ni ndimuhoyagira arata akwa ni ndimuhoyagira ona tho ciakwa no ndimuhoyagira koguo ri Ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega ni mungenagia na no tuguthie na mbere na kunyitanira na kuri ageni mwitikire kuleki gushare na gusubscribe nigetha family ya Ngogoyo iarame. Shalom, shalom, shalom.